tukiroragira bururi guku no ta kuria gwitu Muthaiga, na wega wa guku ni ati uria ndimwiraga tari guku ndi itura ringi ni ati gutiri ngiri gwingikia maitho na njira cieri mwena uyu na uria ungi, gutiri ngiri oro na rumwe tondu ri guku mundu ni agikarite na security yake guku ndamwirie micinga niyo njuguma, micinga niyo njuguma. Mundu akoragwo na mucinga wake nyumba uguo ndungithie ati ukore mundu oro uguo, no nginya uhure thimu gwake ugithie wagithie kugira ki ongorwo mutia-ini ri ndungigithie. Ngiragira kuria na kaheho kuwe na njui no mukuranio kaundu. No nginya urugame stop sign guku, no nginya urugame hau tuike mundu wa gugiathika. Turathie kahora ndamwira umuthi twi Muthaiga, Nairobi, Kenya. Kai tugetiagira tu maundu tugiri hanini tukonaga na gwitu ni tuthiite wega, tiga no mikire na mionere ya maundu kire na utiganu wa kihiano oro uguo hanini ka utiganu kanini, na Ngai agikirathima mundu ni akimurathima tondu no akiona guku micino no kuri gikuo kingi gitu gikaraga na guku no kuo gugicera ngiti uguo. Ndakiuga ni tugithie tukiroragira Muthaiga hanini, na ninjui no muragikenia ni kaundu kau. Kahora hanini ngari guku ni ipakitwo muno barabara tutigakitha. Ngari iyo wona hau iyo ni nyumba iria andu magithie tua. Ngari iyo ni nyumba ng'ima ina kioro ina mukawa, yani ina riko. Ndi mathia magakoma hau mathie kakundu tua, mathia magakoma kuu thiini makarugamia magakoma hau na ina nginya kioro na maundu mothe, na ni ngari ikire wega muno, ni nyumba ingi ng'ima. Sakira ya Muthaiga kuria Nairobi, Kenya. Twithiite twi mtaa amarĩtwa makwa ndimwĩraga thiĩ ndacenjie no mũrũ wa Mũngai gwĩtambũra tondũ namba ĩtakĩrĩ ngari ĩtakĩrĩ namba nĩ mũkĩrĩkire ya mũici nayo. Stop sign yothe no nginya urugame niguo mundu atrainitwo, tondu hangĩkorwo mũthigari akuhĩrĩra kurugama niguo ke nĩagĩkũhega tigiti niguo ũkwambĩrĩria kũnegena ũrĩa ũriki hau. Nĩ waheo tigiti na no nginya ũkĩrĩhe tondu ĩyo nĩ kawaida. Muthaiga area nene Muthaiga guku ni minene no nitukenagira bururi witu ringi ona twakiririkana onaguo ni ukurakũrĩte rĩu tukihiana hihi ta kabere kau. Ndimwĩrire no nginya ũrũgame nĩgetha ũkĩathĩkĩre bũrũri watho ndũngĩthiĩ ta Kenya, tondũ no Kenya ĩngĩ twakĩrĩgio watho twendaga gũthiĩ tumĩrĩte.
mĩtĩ ũguo ũrona hihinya ti atĩ nĩ kũma, no rĩu ĩitĩte mahuti ta kĩro kĩa matunda ũrĩa gĩgũita mweri wa ĩrĩ, ndarathini ona mĩgumo ya gwitũ, ũguo nĩguo na mĩtugo ĩitaga. Gwagĩcoka gwakinya mweri wa ĩtatũ ĩna, rĩu mahuti ningĩ magagĩcokereria gakĩringũra. Rĩu ũrona hau nĩ itangi rĩa maĩ ma area ĩno yothe tũkoragwo, gũkũ maĩ makoragwo me bata mũno gũkĩra maũndũ mothe. Rĩu nĩ itangi rĩa maĩ. No nginya tũgĩeterere ta ũcio naguo tũrĩa ndĩmwĩrire, no nginya weterere nginya tawa ũrĩa ũrĩhingũra. Gũkũ nĩ mendete mĩtĩ mũno, ũngĩikia maitho nĩ ũkuona mĩtĩ hau, na nĩ bara-inĩ ĩhandĩtwo mĩingĩ matimakaga, na gũkũ gũtirĩ tĩri ũcio mũingĩ wa kũnyita mĩtĩ, no nĩ ĩnyitagĩrĩra tondũ nĩ ta wa clay gwitũ nĩ ĩrĩa twĩtaga clay ũrĩa ũhiana ndoro ũguo tũu ũguo. Rĩu nĩ twahingũrĩrwo. Itũra rĩrĩa ũkĩrĩ nĩ ũkĩweka highway ta Karĩmũ, karũgano ta kau kana harĩa ningĩ wagĩtambũrũka, no mĩciĩ ĩkĩrĩ okuo na gũkũ kũhithĩte, nĩ ũrona ona mĩtoka ĩrĩa ĩkĩrĩ barabara-inĩ kwĩna tũrĩingĩrĩro. Rĩu aya nĩ arĩa mena mĩgũnda mĩnene, na kũrĩa tuma nĩ Mũthaiga kũrĩa kũgaĩtwo ta mburoti gagĩakwo manyũmba, andũ makagũra ta ũrĩa mũraiguire president wa gwitũ akiuga nĩgũkũgĩa na mortgage. Mortgage nĩ nyũmba igakwo ũgĩka wĩra gaku, harĩ kĩndĩti gĩaku gĩkagĩra, ũkaheo nyũmba ĩyo nĩ mortgage ĩyo, bengi ĩgakũhe mbeca rĩu ũrĩhage bengi mbeca. Rĩu wakĩrĩkia nyũmba nĩ yaku kũringana na mĩaka ĩrĩa hihi ũgũkĩhe. Gũkũ tũheagwo mĩaka 30, no ũthiĩ ũrefinance ũkĩrenge mĩaka uge ũkwenda kũrĩha nyũmba ĩyo yaku mĩaka 15 nĩgetha ĩkorwo yakĩrĩkana, ũkarĩha hihi gathogora ka igũrũ, tondũ refinance nĩ kuga nĩ wagũithagũithĩrio interest ya nyũmba yaku ĩyoka thĩ hanini nĩgetha ũhote kũrĩha mĩaka 15 na ũrĩkie na ihenya, nĩguo ũkorwo ũkĩrĩ na title ya nyũmba yaku. Kamortgage nĩ kaũndũ kega mũno ona korwo bũrũri witũ wa Kenya no kahoteke andũ mageka ũguo, arĩa makĩrĩ na tũwĩra othe, onokorwo nĩ kabiacara, ũkanja mũndũ wĩna kabiacara kega nĩ ũkũhota kũrĩha kanyũmba kau, na onokorwo hihi no gĩkorwo kĩ igũrũ hanini, mũndũ nĩ kwĩyumaga nĩgetha akinyie ikinya rĩu rĩngĩ na andũ acio. Tondũ ũngĩkorwo na kanyũmba gaku ũtekũrĩha, rĩu nĩ ũrĩiguaga wega, nĩ ũrĩiguaga ũndũ ũcio ũgĩgũkenia. Rĩu na mbeca iria ũrakĩrĩhaga nake Ngai agakũhe kaũndũ kangĩ ũgeka, okorwo nĩ biacara ũkongerera, maũndũ ta macio. Bata tũhete subscriber yaku, no ũthiĩ na mbere na gũtũ subscriber, nĩgetha hihi video yothe tuoya ta ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ tũrĩoya kana iria ingĩ tuoya ĩgakorwo ya mbere gũgũkinyĩra, na ũgagĩkorwo hihi ũgĩkĩmĩkenera rĩrĩa ũkũmĩrorera na gũkĩmenya kaũndũ kageni nawe rĩrĩa twagĩkia kaũndũ. Nĩngwenda mũgĩe na wĩroreri mwega, na no gũgĩthiĩ na mbere ngĩmũikagĩria network. Wagĩkora hau hena ka advert ndũkahutie escape, reke gathiĩ kahora, kau nĩko gatiragĩrĩra andũ a YouTube nĩgetha tũgacabũtwo na YouTube na ka advert kau, na nĩ ũgũkĩrathimwo nĩ hawa. Tũgũkinyĩra hau stop sign ĩyo nĩho tũgũkinyĩria video itũ mũico. Mũrathimwo na mũgĩe na wĩroreri mwega na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega.